Kai uteire to mai kuwe. Adana ga kinywa to mai. We. Wow, mwiroreri wa Farodhi wa Thayo, karibu sana. Karibu sana. Oh yes. Karibu sana. Karibuni sana sana. Inakuwa namna hiyo. Yes. So teka tiriri tahoria haha mwisho tuone yole muno ka mwisho cio ha tathi horia ta kagena guku taikare uguo. Good. Yes. Kana turahia. Yana turahia muno. You don't do this so. It's sawa. Very good. So karibuni sana. Welcome. Uko kwa Farodhi wa Thayo TV. Eni nigatha tuingire thabithigire ndereti-ini tucire maundu maiganona o haha hwaini wa umuthi. Yes, so welcome. Karibuni sana. Ngoka video kana thimu yakwa iracina mbica ndikudipenda thimu ukahaha tondu toto twi iguru uke quality advanced 720 ona kandi guthakara very clear Mundu na irake. Very clear. So karibuni sana mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV na thank you ni undu wa gugicera guku gwitu hwaini wa umuthi. Oh yes. So karibuni sana. Ina twina ndereti hiu muno twina ndereti hiu na nijue ni andu ingi muno megukigena uhoro ucio wa ukorwo na differences cia uria tukorwo tukiuga haha. Riu niguo gukimenyekana na Mbugoshi Mr. Maina no amenya riu kwanja we riu tumiaka no tuthiangu so he woni angituhe na turumirire anatiguo no gutane. Eno geithia mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV. Wi mwega mwiroreri wa Farodhi wa Thayo TV. Njitagwo Maina wa Mariradi na twina Farodhi muthenya wa umuthi. Yes. Tuka tugutware kure mwena wa Boston. No mbere tuthiite hau buku Boston tukureka turakwenderia kuo ri. Farodhi akorwo atuigiria ndereti-ini ingi. Yes. Nigetha tutware na yani tunorane hanini. Ini. Riu ri ona no wega ukiuga atiriri kuri andu aria me ihiko-ini nio turariria hwaini wa umuthi. Mundu wititwo muthuri gwake na mundu wititwo mutumia gwake. Niguo? Yes. Na muthenya wa umuthi ndereti itu ni huthu muno makiria. Turoria atiriri mutumia agirirwo kuracirio akinya miaka igana gwaku. Ati mutumia agirirwo ni kuracirio akinya miaka igana gwaku. Kiu nikio kiuria gitu hwaini wa umuthi. Na kiuria kiu niwe mwiroreri witu turoria muthenya wa umuthi. Yes. Na no twende muno kwanja umuthi athuri kwanja maingire muno. Athuri no twende muyarie umuthi. No twende muyarie muno. Na mutwire maundu matiganite ni undu uhoro wigie uhoro wa kuracia. Ni tondu kwi mundu uhikanagia ona tari arahikania kamba karacia. Na kwi mundu wamba kuhikania agathimira hanini uguo akarora gacoka. Riu hau no turenda umuthi matwire atiriri mutumia ri agirirwo ni kuracirio akinyia miaka igana kana aikara miaka igana thiini wa kihiko giake. Yes, Farodhi. Yes. Wene gutire example cia haha. Hati example ni no ngora tu ndatire turaria ri tugiciaria ri
nĩ wega mamenye ithuĩ twĩ nawe rĩ tũikarĩte atĩa Abotigana na ithuĩ. tũtikaye gũthiĩ ndereti-inĩ barũthi Abotigana na ithuĩ. tũtakũheana mũsimamo witũ ũrĩa ũhana Haha gũtirĩ mũsimamo wa ũngĩera mwĩrori atĩrĩrĩ we nĩ ũracĩtie ũracĩtie mwĩrori ũrĩa tũrakũria. koguo ũga ndũracĩtie haya niĩ mwĩroreri ũguo ũranyona hana na ngĩrĩ mũthuri Yes. na nĩkĩo twagĩũka gũkũria ndereti mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo rĩera ũrĩa haku. Njoĩ kinya nĩ akinya nĩ akinya na rĩu barũthi rĩ ndereti ya mũthĩ wa mbere nĩ nguhĩ mũno nĩ nguhĩ na tũrenda athuri maingĩre na atumia matwĩre mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũracia kana kũracĩrio thutha wa kahinda kaigana atĩa. Wa mbere rĩ no twende kũigua atumia magĩtwĩra atĩrĩrĩ ũngĩenda kũracĩrio hĩndĩ ĩrĩkũ na athuri matwĩre atĩrĩrĩ athuri mwendaga kũracia rĩ nĩ rĩgũkira gokaigua rĩu no akinya handũ ũngĩracia. Mũndũ ũrĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ we angĩracĩria mũtumia wake kumana na mĩtugo yake. Kumana mĩtugo yake? Mĩtugo yake maikara nake abe mũthome mĩtugo? Abe mũthome mĩtugo. Alafu athoma mĩtugo hau nĩho egũtua itua rĩa kũmũracĩria. Niĩ barũthi ndĩrĩ na woni tofauti tondũ njũĩ atĩrĩrĩ ũkĩhikia mũtumia rĩ ona mbere ya wĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ambe ũgũre mũtumia ambe mũracĩrie nĩgetha acoke mũikare nake gwaku. Tondũ rĩrĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwamba kuonia mũndũ ũcio wa mbere nĩ wamũtĩa hĩndĩ ĩrĩa wamũracĩria mbere ũtamũhikĩtie na no njĩra njega ya gũcokeria nginya aciari ake ngatho na no njĩra ĩmwe ya kũmuonia atĩrĩrĩ gwakwa ndũnoka midterm gwakwa woka kĩhiko na woka gũtũra. Yes. Well nĩ ngwamba kũdiba nawe kidogo tondũ mbere ya ũracĩtie rĩ noguo nĩ kwamba kũrora mũndũ ũcio kana no mũtũrani. Rĩu barũthi rĩrĩ atĩ atathiĩ ũtĩ ũracie gũkũ ũcoke ũracie kũrĩa kũngĩ hapana ti wega. Ngwĩciria nĩ athuri aingĩ haha mangĩtwĩra ũrĩa maracĩtie maita maingĩ na nĩ agire kwamba gũtake time ambe arore kana nĩ mũndũ wothe akaracia maita maingĩ akaracĩria andũ tofauti. Ĩni tondũ rĩrĩ aracirie na ihenya atamenyete mũndũ ũrĩa nake hana atĩ mwanake reke ngũtare tondũ wa rĩrĩ mũthuri ndangĩracia maita maingĩ tondũ rĩrĩ ũcio waracĩria rĩ ũcio nĩ wagũra. Igereria ngwĩre mũirĩtu nĩwe ũtagwo nĩ kũgũrwo meri. No mũndũ maina as much as ndũngĩũka atĩ nĩ wahikĩtie ũngĩ na nĩ wamũracĩirie ũhiki ũyũ wĩrĩ aya rĩ nĩguo ndaracĩirie ũrĩa ũndiko we atĩrĩrĩ barũthi nĩ ndaregana tondũ wa rĩrĩ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ona gĩkanitha-inĩ tũgĩthiĩ gwĩka mũhiki na andũ magĩka mahiki nĩwĩragwo atĩrĩrĩ mbere ya mũhikanie nĩgetha mũcoke mũikaranie na no menya haha mũrahikania rĩ no mũthiaga mũgakĩrwo atĩrĩrĩ no nginya mũgĩthiĩ kũhoya nginya ũhiki nĩ mũkũracĩra nĩ mũgũthiĩ gwĩka atĩa mũkĩhoya nginya ũhiki. Niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ korwo ndũ no mĩtĩkĩre rĩ kaba kwamba kũracia mbere ũkaracia mbere nĩgetha woe mũtumia mũikaranie nake tondũ rĩrĩ ũyũ wamba kuga atĩ wambe mũikara nake mĩaka ĩna mĩaka ĩtano atĩ mũthome mĩtugo rĩ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno ũramũthoma ũtamũthomete hĩndĩ ĩrĩa mũtaikaranĩtie kaĩ mwathire mũgĩcemania mũthenya ũcio ũkĩmwona mũikare gwaku. Kĩũria mũngĩcoka mũhĩtanie mũtigane ũhiki ũngĩ kũracĩria andũ igana. Niĩ ũrĩa njũĩ barũthi nĩ atĩ kĩhiko ti thukuru tondũ thukuru mũndũ athomaga kuma class 1 akinya standard 8 agathiĩ grade ĩyo ĩngĩ akauma thukuru ĩrĩa yarĩ agathiĩ secondary agathiĩ no kĩhiko gĩtihana ũguo. Ngia ya kũingĩra ĩingĩra ĩthiĩ nginya mwambato nginya ũrĩkia thabarĩ rĩkũ hĩndĩ ya mawega na hĩndĩ ya maũru hĩndĩ ya ĩrĩa kwĩna mbeca na gũtarĩ nginya gĩkuũ gĩkamũtigithũka. Koguo rĩ angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa mũndũ ũcio ũrahikia nĩwe ũrahikia rĩ kaĩ wĩna tiga ũtinde wa gwĩciria atĩ anga we koguo hũra mbũri na ng'ombe 99 ũroretie kwao. Nĩreke ngwĩre wona weka mũtumia ũcio ũguo ona gĩtĩo kĩrĩa mũtumia ũcio egũtũra akũhete egũtũra akũhete na agũtambũrithagia nginya kũrĩ arata ake akĩmera ũrĩa we ambire kũracĩrio mbere ya ahikĩte. Yes no rĩu rĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ ngwĩciria na we ũkĩrĩ mwena ũcio ũgaikara mũtumia mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ atĩ no ũramũthoma wa gatatũ wa kana nĩwe mũndũ anjĩrĩte atĩrĩ barũthi atĩrĩ ũracio rwake maita mau matatũ atĩ o athiĩ gwĩka rũracio rĩ
mbeca iria abangĩte rĩ akona ka biashara ageciria kũruta ka biashara ona ti mũtumia o athikũ aiga magana maigana ona thikũ aciari akona maita mau matatũ mũtumia akĩmwĩra watĩria rũracio kwa rĩngĩ rĩu ũkangĩra gwitũ rĩu ũkangĩra gwitũ aya karathitũra andũ nĩgetha aracirio nĩ ekire ũguo na nĩ kwagĩrĩire tondũ wa rĩrĩ ngwĩciria mũthuri ũcio wake rĩ nĩatambũrĩte mbica gũkĩra mũtumia tondũ kanyamũ karĩa gothe aiga rĩ ngũrie no ũtware kĩndũ tigwo tarĩ ũcoka mũka mwambie kũrarĩra tareke ngwĩre he mũndũ cooking with Reese TV and this whole thing should be wiped out. As people go give what they can when they can because it is the right thing, but buying women like Buzi that's me the wrong way, just my 2 cents. Acha lekagwire na muthuri ucio ndamenya cooking with Reese ndamenya ni investor wa Kisaju ndu wa Kisaju uyu ni wa Boston uyu ni wa Boston rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ tona tũkĩendaga rĩ cooking with Reese tũtingĩhota kweheria ũhoro wa rũracio tondũ wa mbere rũracio twarũkoririe rokuo na rũrĩo rokuo tũgarũtũgũtũgũ na Biblia nĩ tuonetie na nĩ njĩra ĩmwe actually mũndũ ndangĩgũrĩka reke twarie mũndũ ndangĩgũrĩka nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma nĩ gũcokeria aciari ngatho nĩ ũndũ wa kũnderera mũtumia nĩ njĩra ĩmwe ya kũmacokeria ngatho no rĩu rĩ authority nĩ wengĩrĩ harĩa athuri angĩ nao matuire rĩrĩ rũracio biashara atĩ wona wathiĩ kũgĩra mũirĩtu wake rũracio agũtarĩra ona reka ngwĩre mathiĩ agakunya mũthuri ũmwe akamwĩra atĩrĩrĩ andũ magĩũka rĩ we ta wĩgathe wĩtie indo wega no matũtikamĩre magũka rĩu agĩthiĩ gũtarĩrwo kaigua atĩrĩrĩ mbũri 200 ng'ombe 40 cooking with Reese should be wiped out. Tũtikwenda rũracio rũtuo biashara tondũ ũcio kwĩna andũ maratũrwo rũracio biashara na rũracio ti biashara he handũ twathire mũthuri waku agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ mwana ndingĩhota kũmwenderia ona ndingĩhota kũmũrĩhia tondũ nĩ muoyo wa mũndũ no mũngĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũronire wega mũke ũndũ ũrĩa mwĩcirĩtie gũka naguo rĩ ũguo nĩguo tũkũmwamũkĩra rĩu rĩ arĩko kuu kwaga ũguo rĩu mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ gwitũ nĩ gũka na indo nyingĩ ũcokerio gĩti-inĩ mũngĩnjokeria gũtinga mũngĩkora stage no nginya wĩnyihie tondũ mũndũ nĩ Barũthi reke ngwĩre ndanaigua mũndũ atwarĩte rũracio akerwo ti njiganu akambia kũgio agathiĩ akĩaragia na thimũ ũguo na akahoria thimũ ni harĩa kĩathituma akoria mũtumia ũikare kwanyu kana ũke rĩu mũtumia akaigua atĩrĩrĩ nĩ atĩa wega we atumia na imagine mũthiĩte kũracĩrio athuri makagia mũndũ waku mũno mũndũ waku akora agacoka akũra thimũ akũria atĩrĩrĩ either ũikare kũu kana ũke no niĩ kũu ndiraco mũtumia amene andũ wao ĩka ũguo rĩu rĩ we mũtumia rĩ no ũngĩikara kũu kana ũngĩcoka kwa mũthuri ngĩcoka kwĩna ugaga atĩrĩrĩ gũkũ ndikauma nginya ngĩrwo kũrĩ nginya meho mathiaga atĩ wa mũkũma hanini agathiĩ nĩgetha tũkorwo no nginya ngĩrwo no nĩ kũrĩ na haha Kiambu nĩ njigua atĩ ũngĩũra ndũkĩragwo atĩ Kiambu we gũtuĩka atĩ andũ moigaga atĩ Kiambu atĩ ũngĩũra ndũkĩragwo Kiambu wona nĩ wora wathiĩ rĩ nĩ sawa no ndutaje yure tele Barũthi no wĩcokirie no ndũngĩgĩrwo nake mũtumia mũracirie rĩ nyairu nĩ kũra ore nĩkĩ mũracirie nyairu nĩ kũra ndabataire atarĩ mũracirie no ore rĩu rĩ mũtumia ũtarĩ mũracirie rĩ nyairu nĩ kũra Ngai nĩguo kuga tondũ rĩrĩ no menya rĩu tarĩ mũracirie rĩ mũndũ ndũnĩtwo by the way no reke ngwĩre Barũthi rĩrĩa mũikarania mũndũ rĩ either kana nĩakũgũte kana ndakũgũrĩte hĩndĩ ĩrĩa mwatuire itua rĩa gũikarania rĩ wona mbeca cia gũkomba itikaraga ũmenye ũrĩa weka nacio mbeca gũkomba kwanja cimanyagĩrĩrwo mũno rĩu mũtumia nĩ ta gũkomba ũkombete kũburiza nĩ gũkomberwo kũburiza na cooking with Reese ndamũnyita hena Reese ũngĩ hena Reese wa Kisaju na hena Reese wa Boston yes rĩu rĩ Barũthi ũhoro reke ngwĩre ũhoro nona kũracia no rĩu kuona njĩra hũthũ mũno ya kũmenya atĩrĩrĩ we ũraracĩrio kana ũraracia rĩ ti mwana ũrendia aca ti mwana ũrendia tondũ mũndũ ndũngĩgũrĩka na ningĩ ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ
ucio woka kuracia ri ni gitio kinene muno eka gia guka agucokerie ngatho koguo uria mundu oka ri ni amukirwo guo ni atige kuhurwo muro kana kuhurwo iboko nyingi tondu kuragwo atiriri gugithuga atiriri muracio tatira muracio mwotatira ona ko muthi rucio no agacoka ona ke no agacoka andu matige kuhurwo muno no ru na watumia na ori mutumia nyagu gukorwo agikira pressure muthuri atethi akagacirio atirige mutumia nyagu gukorwo agikira pressure muthuri wake pressure athi akaracirio ndarega ni tondu wake tondu riri ndungihanyukia ngakuga kuraciri ubai wagiru gwikara wagiru gwikara uguo weterere nginya hindi iria muthuri waku agatua itua ria guthi gukuraciria no wagiru kumuririkanagia by the way ukamuragia riu ri na ithe wa Njeri twaringa miaka 5 riu ri uhoro wa kuria gwitu waugire atia aca ndubataire kuheka ndirakiririkana tukiri nawe no hari kundu ngikara wana ta uriganirwo nginya muru agikuririkana riri tokiriganirwo kuriha nyumba baruthi aca kuracita kuriha nyumba tondu ari ungikora kuriha nyumba ari nyumba iri hagurwo mwisho wa mweri mutumia nake waikara nake ukamuraciria kura no kuracia kwa ni kwa riri hindi ria wendo hara gitini no ukoragwo na muri wina cama muno hindi uri kaba kuracia nyingi ni kaba kuracia hindi iyo gukira riri guthiaga ria mukinyie miaka 20 na kuo uguo ni murathi kuracia riu ikicia ni hire kaba kuracia hindi no no maundu mega muno ngucia hindi maundu no makoma mari mega akatuge atiriri atukaritoheria aruma mirigo ndukahekwo kuracia tondu kuracia ti kaundu kanini ti gongona inini ni kaundu no nginya wibange kahora turu na kuria ciari metakagiria andu agakwira atiri we amba uthomithie warikia okitiwega kwira mwana uguo tondu hari irathimo cioka through kuracia kuri irathimo na ngamenya uguo tondu ni no go advice baruthi kungara next month no nyende uthi uracie ndungiracia uguo ni wenda advice no atuiguithanie wega ndirenda advice turori atiriri muthuri agone kuraciria mutumia akinya miaka igana weri baruthi wauga aguni kuraciria miaka igana we ni ndoiga atiriri muthuri agururwo ndagwo ni kuheo time kana time limit no ni wega ningi ambia rore nu ucio araraciria atanamba kuraciria ni ambia rore nu ucio araraciria no uracio mundu agutigia thie hike kungi uguo gutigana no arikia gutwara indo to kira uracio baruthi no muthi muno akuhikia tu wina indo nigetha uracie acoke uri sa ni uraigua ni atiriri baruthi tiga reka ngwire tiga ko ni kareji ati metega gwikara nyumba mundu atari muracirie inyu atumia mungera gwikara nyumba muhana atia mungera gwikara nyumba we muracirie kana nayo ngiuga wambe uthome muthuri uyu wi rero akore muga uguo ona riu akero na muthuri athi aracirio akera muthuri kaza ndare anini we tondu na ngere ngiheka undu arathimirio guheka undu arageria kuroro atumia inyu no mwende kuracirio mbere kana mungera kuracirio mweke ikara na inyu mwambe murora kuhana tondu ko ni ndirorio kaba andu maracie tene uhoro ucio thire tene ni tene no riu weterera kuku nene ri no weterera murugia mutumia acenjie maindi murugia to mama Karebu ri oiga mutumia agirirwo ni kuracirio utamuhikitie tondu ti kugerio urageria good mama Karebu ucio nyitana na nie pio akatugia atiriri ni tondu ariri mama Karebu hena point imwe auga atiriri tondu ti kugerio urageria na no ho ngwire baruthi angikorwo nyura angikorwo we ni kugeria arageria uriku mutumia na kacio wakorwo ungikimwira uthi muracirio wone arega ria mbere ri umwira ria kero wone ni arega ri ona we muthuri ta wite kamuca uri atiriri mundu ararega niki kaheka undu hihi aramba gukirwo guone kana nä kå rarå no makara wona mugaga atiriri reka ngwire nä katumia mugaga atiriri no nå ngirega atumia manarega makero ona tiga kuracirio ona hiki ukera mutumia ndeciria twike hiki akwira atiriri hai niki ithe wang'ania na ihenya atia ndureke na ari wanjikwa arikia 38 yes ukona mutumia nya aragerega tondu he kaundu ringi ona ngera uguo akona atiriri wa njehia baruthi bawe siasa na wambui wa njehia ri ni akui wega asa ndena twari uhoro wa ndereti noguo no riu ri haha nyara kumenya wega baruthi mawe siasa wewe wenda kunjingirira na ndienda tuke hau urenda kuingira na eno ngira gwatere kadiga baruthi kindu giaku ni giaku yes koguo ri akonyu twete itua ri
tiga ukorwo na ngoro igiri thengio ni ro muraita reke ngwire hindi yanyu ti ta hindi itu umuthi mundu ni aguka ohania nani proper okay ohania nani wega taci oriri ndaracia ri amunyuke ari wambu iwajehia ri ongenda kuracirio ukihika kana ongenda wambe uikare nawe uthimanirio guo wonera kuhana muci ucio urore muthuri ucio ucoke utwitua tondu ni reke ngwire uhoro wa andu thia kuracia muikarete kihikaino miaka 10 20 30 ndio miega ucio ni mutumia wa mburi ire ko muneneire ucio ti mutumia wa mburi tondu riri ucio ni muneneire etagwo mutumia wa mburi ni gukorwo he mburi utwarite kwao na ona kana ciathire cire ngiuga maheo 10 years Harothi between 5 to 10 years mundu ucio ni arambia gu qualify hata kire mortgage ino ti mortgage Farothi mortgage ni murahego miaka 20 mutumia ti mortgage mutumia gwo ni kwamba heo kana ka mbere na gakeri wona aheo ka mbere umuthimaniri wone kana wakura no hotige aheo kana ka mbere umuthimaniri wone kana wakura muongerere kangi thimangira wongerera gatatu ri mundu ucio ti wakura araciria ari kyo gikowetereire nduhotekaga niguo makare nduhotekaga na urerwo tige siasa mama makare bude aranyita ndereti tarimo kagwire atiriri aca nyara menya kurathie tareke gwire mama makare bude amenya kiria turathie reke gwire Farothi reke tucire uma ati umuhe kana ka mbere gakere gatatu corona ta kora kotari reke ngwire tareke twarie hindi ino itu no wikana mutumia ni iritu muno twi matuko mataramenye kuria maikaire ona otoraro go tukiro we are in difficult times ati kwina mogwati maingi muno makiria umuthi utita hindi yanyu wanyida umuthi utita hindi yanyu umuthi umuiretu ni arakurora ni mundu ataguthita tutatu mutumia Farothi kujenyora mutumia Farothi jono kwa TV ni ya mundu mothe uria wa mbui mundu athari na tu hakuna kupima na nikiona okay ni amara cia thiku ici aracia thikiraria aracia uria Rebeka aracia irio ona atari arona ithaka yes ona tora nura aracia ri bethi aracia maru haha ri atumia ri ona inyuĩ ri nunu kwingi wa ni urena kwenja listri queens ya turahikia nowadays wamwita wa mutumia waku ri itekera rekete sire queen ni mutumia waku hindi ya mawega na hindi ya ene marathie nduma turi onao ni wamuherutha ndumo matuko maria mekwo ndu marathie ndumo Farothi ndumo ciari cia hindi ya cucu sa umuthi watumia ri ngino ngorigire mara wa nyura Suez nyura ajira mwa kuri na Suez ri nyara kuhoya ruthathie rwimbo oguo ni okire ndimwongerere stress rikio arahoya ruthathie rwimbo keheria stress athuri mwe stress ni tumuwe na athuri muko muna Suez ni muno kuri atumia ni ndi muthuri na nginya ona ije ndi uwe no reke ngwire unguria atumia na athuri no wikagira aria ngi Suez muno ungimaka muno amenya ha undu no nginya he na example yes no wakire na haure ni ndio drama ya Suez stress muno ni atumia atumia na mundo Suez muno acha Farothi ndalega nawe athuri naki tawe uriete Farothi naki tawe uriete riri mutumia agathie kugwira ciana ciake agathie nyumba makaria magakinya guthie toro thainya agakinya thaa 5 thaa 6 na muthuri kinya thimu kuhura nyumba auge haria ri ndangihura no ngarura ya no tikeja ndangihura no ngarura ikararia riu mutumia ri mutumia kinya toro ndarona ageciria muthuri wake kuria ri wanyita atwiciria horo muthuri ugeciria muthuri wake ki wage toro ndakwira atiriri Farothi mundu mugima wage toro ni undu wake yes no ni ndakwira atiriri athuri niyo mahe atumia stress ugakora atiriri mutumia nyara thayo muno gwake no muthuri ni kigio mara taru muthuri ungigira nyumba arute thogithi na nguo aikie haria akere gwake no akoririo ngi ni kwana mwanire marire tareke ngwire no atigiria acha watigiria ndo nyira getiga ndo na nyumba muikara gati yaku ni yanyu mundu wetwo Joyce 1 oigareke twambe tuikaranie tumenyane wega very good very correct ndungiraciria mundu toi iyo ni partnership ndungiraciria mundu toi no nginya wambe umenye mundu ucio muikaranie wone uri ara you know
Wanasaidia mtu gara ugatiriri ati wazee ndio patia mabibi zao stress ni ndetekania nawe biu torire reke ngwira baruthi ndio kana ni undu umwe na nikio na nginya riri we nawe tuirukaga thaa igiri we na ni tu kuma ha reke ngwira baruthi nikio tuma wona riri muthuri ko gikinya handu ahuruke mbere na ndiko kiuga uguo angikinya handu ahuruke mbere ri mutumia ora watigwo ri ni akinya miaka 95 na igana tondu hena stress cia nyihanyiha amenya uguo stress cia nyihanyiha hena stress cia nyihanyiha hena stress thigararia hena stress cia nyihanyiha riu wendane maundu ma mugio uguo no muthuri angitigwo muthuri angitigwo okaga thiete ona igara mundu riu ri baga hatie na thuri cingo marakwire ati tuikaranie tumenyane wazendio reke ngwira baruthi gutire kindu kiega ta hindi iria muthuri amenya nuwe ya mutumia stress agatiga kama maundu ma ya mutumia stress rimwe ri muthuri nya guthie handu na horie thimu na ndakwenda nginya kurio riri kuria auma unginake nya guka eka maundu maria gwika na ndakwenda kurio mutumia arakimenya kurio thire ona ukira muthuri ukorerwo thimu oe mbere ya mutumia haro na ndeteire radio athikiririo gwitire nake mutumia na ndangiuria nginya kiurio ona kiriku tondu angiuria nginya kurugurwo kuma bara athuri nio matumaga atumia magi stress otherwise atumia we kuma twatigana wi muhake you have been bribed ni gutire mundu atumia no ni ndari uria kuri ni ati athuri ni twiyuwi na athuri ni tukora tucenjie muno riu ri ketuge atiri yes atugongo haha tuge atiriri athuri matha maitu mathiite muno ni ngurikia njuge atiriri mutumia agekana ka mbere mutumia agekana ga keri na agiega gatatu by the time anagiaga gatatu ri ni gukorwo muthomete kuigana no kamenya mutumia uyu no wakwa wa gutura are we together yes mutumia uyu no wakwa wa gutura tacokera ati ugate agiekana ka mbere yes agiekana ga keri na agiega gatatu niguo Grace Favored ni arago support na riria ringi ona mundu gatiriri kadiga ni ndaigete miaka 17 na ciana 5 na ndaracitie ciana ciakwa ni mahikite na ni marenda guka kuracia njeke atia riu ri thikiriria megwikwa atia riu baba oda aracitie riu ri ha ni ndirege gutikaracio giki ni kirira thikiriria yes ndoigati ndinega ndakaracie no riri okay dikona especially hiko ici cia thiko ici ri hiko ici cia thiko ici ri ciena wana muingi muno yes ciena unini muingi muno ciena tundu tangituma hiuhe kwamba kuraciria mundu anyita hiko cia thiko ici ni renda wambe uthimire wambe wone mundu ukane mwikinjiriku anyita baruthi nigukorwo ndu umwe muthenya uria watua itua ria kuhikania wambere ati jehere hahoke ho atioga ona ndoi wala ajira atakire ati ndoga hapo nikuje babu waji ministries baina hoye nitondo wariri ndenda kuga atiriri muthenya uria watua itua ria kuhikania ri hena undu mauru kumenya ati mutumia ucio no waku mutumia ucio tikugeria urageria kihiko na mutumia ucio maundu maria mothe maguthii na mbere kumenya na hau uguo you are no longer yourself reka kwire kwaja muno na mundu ikira kihiko indi kihiko ni kio gituma gitwo an institution tondu hindi waingira thiini wa kihiko mutumia ucio wamwite emwe kana emuru umenye iyo ni tariri ni ta institution ira tukaga ya thirikari tondu nginya matua mangi we muthuri ndungitua we wiki no nginya ni mutumia waku very good very correct okay yes no ri gukora ati nikenda kwa athuri maheaga tumia so tondu ariri ni gukora muthuri athire ka kiuru na ku nginya ndenda mutumia riu atumia mokaga kumenya maundu mangi baadaye maeka maundu bangi mandae no na atumia ndiraiguira mutumia urekire kaundu thikiriria he mutumia urekire kaundu arathie ario gwake arathie araka nyumba na nyumba ira maikaraga ri ne ukombora arathie araka nyumba araka ararikia arera muthuri mathame mathama mutumia arathie gwetha nyumba ri o nyumba iri yake arathie oyo aracoka muthuri akombore arihaga mutumia na muthuri matuire marihaga nyumba iyo no tondu arihaga agent no tondu arihaga agent ndaramenyaga ati nyumba no ya mutumia wake ndeka acokire kumenya ri nyoka na mbare cigo cia ciumira gugu riu ciraka ti mutumia mwega riu ti mutumia mwega mundu gwitwo riri Juliet Kamuge what about bibi yako na 7 kids na bado mzee bado hajapeleka mali muthuri ucio riu ena ithako
ciana mũgwanja rĩu nĩ itherũ mũndũ ũcio ndũngĩkorwo ndũmũĩ wega rĩu tondũ kĩrĩa gĩtũma njuge andũ mambe mamenyane rĩ nona nĩ ta kĩhiko ti kĩndũ gĩ njerũ Maina ndũkũnjĩra ũmũthĩ ũyũ ngũhikie njoke mwaka ũcio thiĩ kwanyu ngaracia nĩ tũtirĩ tũramenyana reke twambe tũmenyane reke twambe tũmenye wĩ mũndũ wa mũthemba gani ndakwĩra andũ thikũ ici nĩ mararacĩrio na makora mũkoima akanina wiki after kũracia mũtumia agathiĩ no mũririkane hena ũndũ ũmwe harĩ kĩrathimo gĩũkaga na kũracia na thikũ ici rũracio rwa thikũ ici rĩ Baruthi nĩ rwacenjirie tene rĩ nĩ harĩa njiguaga atĩ wataragĩrwo mbũri 100 atĩ ona ũtatwarĩte mũguo ũratwarwo ndũrĩ rũraracia we thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie koguo we ũregwo atĩ ndũgũthiĩ kũracia kana ũkarehe itũmi nyingĩ mũno thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire mũno ũhoro wa gũthiĩ kũracia na kũracia rĩ ũmũthĩ andũ magũtuire kĩrĩ kĩgongona gĩa gũthiĩ gwetha kĩrathimo kũrĩ aciari nĩkĩo thiaga mwaingĩra nyũmba rĩ ũrĩa mwacira rĩ ona kũndũ kũngĩ andũ mambaga gũthiĩ gũcira mbere mũgĩcoka gũthiĩ mũthenya mũrathiĩ rĩ mũthiaga igongona rĩa kũhũra mũhũri mũkĩrĩkia kaũndũ kau ndagĩka 10 mũkauma thĩ mũhie na mũhiki magego maturie maruga ũguo makarathimwo nĩ aciari a mĩena yerĩ reke ngwĩre irathimo ciambia kũmũrũmĩrĩra hau ũguo itirĩ ndikamuma na thutha na we mũthuri ũtagũranĩte rĩ we ũtũraga na ngũĩ na mũtumia rĩ ona kwa nĩ mũgianaga rĩ wegeria tu hinyĩrio na mũkĩgiana goro ũguo rĩ ũthiĩ ũracie kwao na uge nĩũkwenda gwetha kĩrathimo kũndũ kũu uge kũndũ kũu na kĩrathimo tondũ nĩũkuona maũndũ marĩa mekũhingũka mũrũgũ twa Joyce Ndũngũ mwabanga nĩ mũkũhikania rĩ mũtumia aracĩrio pereka buzi ikianagia nĩguo mũtumia agĩe na confidence atĩ kũu nĩ gwake atĩ ũtware mbũri ikianagia mwabanga nĩ mũkũhikania na watumia angĩ rĩ rĩu thĩna wona maracĩrio rĩ mũri wa itumũ naguo gatheca kĩ very good na hau nĩho ngwendaga ambe ũtige no ũrĩ support finally nĩ kũmenya no ũrĩ ũka mwena ũyũ aca Baruthi kĩrĩa ndĩrauga ti support ndĩrau support no atumia ngwendaga kũmera atĩrĩrĩ mũthuri ndagakĩhinyĩrie mũno ũhingĩte ritho rĩmwe ũhingĩte ritho rĩmwe ũmũtegete athiĩ atware indo kumania na hau nĩguo rĩmwĩraga niĩ gũkũ nĩ gwakwa na ndikauma rĩu ona rĩu ũkambia rĩrĩ kũhe mũthuri stress amba ũmenye mũndũ ũyũ ũraracĩria nũ take your time wahota gũthiĩ gũtwara ũkĩa kũrĩ ithe wang'ania nĩ ũracirie rĩu gũkũ nĩ kuongenjerwo mbugi gũkũ nĩ niĩ ndiugaga no nake mũtumia mũracirie harĩ tofauti ũkorwo ya mũtumia mũracirie tondũ mũtumia mũracirie rĩ nĩ arĩ confidence igũrũ mũno ya kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa no nĩ hĩndĩ ĩngĩ mũtumia aikaraga ũguo na mũthuri onake agakorwo nyarara mũthuri akona 50-50 ndũgagũtekia mĩaka mĩingĩ angĩkorwo mũtumia ndakĩrĩ mũracirie rĩ nĩ ũrona mũthuri ũguo one 50-50 atĩrĩrĩ no agũthũkia ũguo ũigue ningĩ tu aracia kũndũ kũngĩ ũguo atumia ngeri mwarie na athuri no hinya ũngĩracia kũndũ kũngĩ na inoka kũu Baruthi ona mana gĩka ũguo gũkũ nĩ kũinũkaga no mũtumia akaigua atĩrĩrĩ he kũndũ kũrathire kũracio mbere yes ũkarigua atĩrĩrĩ we ũikaraga gũkũ wĩ tau wĩ mũruti wa wĩra no tareke ngwĩre ũndũ ũmwe what happens is no mũthĩ ũyũ matukũ marĩa tũrĩ no ngĩũria arũme aingĩ maracagia na mĩaka igana if I may ask arũme aingĩ maracagia between 5 to 10 years nĩho andũ maracagia niĩ njũĩ arũme aingĩ mendaga kũracia mbere mũthuri wothe ũramenya kĩhiko kĩrĩa araingĩra kana ũndũ ũrĩa areka ti ũndũ wa tiga mũndũ wothe weka ũhiki wa kanitha ona to wa kanitha mũndũ ũramenya ti kĩhiko arageria andũ acio nĩ mambaga gũthiĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari kana gũthiĩ kũracia nĩgetha agaikara na mũtumia akĩmenyaga mũtumia ũcio nĩ wake yes koguo rĩ no ũraigua atĩ mĩaka 10 alafu rĩngĩ nĩ ũgĩbaruthi reka ngwĩre kaba gwĩka maũndũ tene rĩrĩa me mahũthũ tondũ hĩndĩ ĩyo ũhoro wa kana kamwe twĩrĩ tũtũ twakinya tũnoguo twambie kũingĩra thukuru ũrĩthiaga gũcokanĩria kanyamũ gaka gagetie school fees ũgathiĩ gũcokanĩria rĩu rĩ nake mũthuri akonaga gĩciĩ gũtĩ cia kugaga atĩrĩrĩ reke rĩu no wanje tũkaracie nĩwona school fees nĩ yakinya nĩwona tũkaracie school fees nĩ yakinya yes tunaorio ginya ciuria Ruth Mutunga, please can you explain to me this? Kama bwana amekufa na ulikuwa umetoa mahali, then amefika a point she wants to remarry, hii mahali ilikuwa imetolewa, can it affect in any way? Unajua kile kitu, kama bwana amekufa na ulikuwa umetoa mahali, then amefika juterere na jokere hau
ndikire na watho wa kwaria horo wigi maundu maya gukire na expert aria maragia maundu maya mohegereire kiugikuyu na ndega gukonfirm uguo no riu tuge atiriri kuringana na knowledge karia kanini njui muthuri no araciria mundu ungi for example tuge no mutumia ni ora kana mwatigana no amuraciria uhiki ungi muthuri niketio kuraciria uyu ungi oya no muiretu ri ndaguone kuracirio meri no Baruthi niko kwirwo ndu umwe naguo ugikinya ati o wa mbere no amuraciria ni ora ri na ni mwatigana nake biu ri ruracio nducokagio ni uguo hau niho go avoidaga tondu wa riri ti andu aingi metikagira gucokia initially rwagirirwo ni gucokio ni ucokagio o uria wethete athuri mugathie gutwara mburi ni imaji mugicoka mwathi kugira uguo twanathie uguo no uguo mundu ena athuri mugathie kugira o kire gathe mwatwarite mugathie gweta gukura gothoni mugathie mukura gothoni no ti andu aingi metikagira gwika uguo ti andu aingi metikagira gwika uguo Baruthi tondu ungi wacicokia ri wina right ya kurehe ona hena ungi Baruthi reke ngwire tau no ungithi uracirie mutumia uguo ndakwira hari athi muciukaga ari na hari ciugo aciari maragia cigatuma uture wina kirathimo gikumaga thutha na gutire muciari utangenda kuona mwanake agitherema koguo ni hinya muno wigue muciari ukwaria ciugo stari na ungai igure mwana wake aciari ingi menderie ciana ciao maundu mega na hau niho wonaga mukirikia kuracio guo ri ukinina mweri urari nyumba ya ukombora ri gatwa thuga kwendia mugunda kuria Boston ukiwa twakoreria buroti wow riu no atuika ningi ndundu mukombori no waka gwaku no ikara yes ni undu akio gwikatia kuracia no ne ona tare andu ingi mangitikira kurifadi ni icokagio Baruthi icio ni icokagio ni arega no ti andu ingi mangihota kugia na grace kana confidence ya kuhota guthi gucigira mari kuo na ni icokagio ni kana riri ni ndio nginya kuri andu njui marita maita meri mukaria rwa mwari wanyu ria mbere agatigana na ucio agathie kungi mukaria ringi nikio ndakwira haha no nginya wambe ore mutumia Baruthi agane biashara we ugituka te uge no ni kwĩroga ũreroga mwĩrĩtu ndaguo nĩ kũracirio mere unless akorwo indo ici ciaracĩtio mũthenya rita rĩa mbere nĩ ciacokio rĩu angĩhika kũngĩ nĩ ekũracirio no ndaguo nĩ kũracirio mere ũguo ũngĩoya mũirĩtu ũracirio ũhikie we ndwĩ na wĩra mũnene ũngĩoya mũirĩtu ũracirio umuhikie ndũrabatara kũruta rũracio rũngĩ no ndũrabatara kũruta rũracio rũngĩ no ambirie acokie rũrerwa mbere wagĩrĩirwo gũikara nake atarĩ rũracio rĩu we you are free man in a free country rĩu mũrangeria mũno mũthenya wa ũmũthĩ ateiga kana kamwe cũcũ arutĩirwo mari akiwa 75 years ati sasa unasema one child na shoshi yangu alitolewa mahali akiwa 75 years. Imagine 75 years 5 hiyo ni mingi wewe. Ati what Baruthi just said is where dowry politics traps a woman in an abusive marriage or a widow. Husband dies or is in an abusive marriage, but you are not allowed to remarry because he had paid dowry. Uhoro nĩ mũnene ũyũ. Uhoro nĩ mũnene. Na gwĩciria uhoro ũyũ na nĩ mũritũ. Nĩngũmethera rĩrĩ mũthuri mũgĩkũyũ. Yes. Tondũ ndĩrona ciũria marori haha Baruthi. Ingĩ nĩ nditũ mũno. Nĩngũmethera mũthuri ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũgĩkũyũ nĩgetha oke atũ-guide na atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kũracia. Tondũ rũracio nĩ gakogega process. Ndũkuonete mũndũ ũngĩ ũraria ũhoro wa kũrenga kĩande, ũhoro wĩgiĩ kũguraria, ũhoro wĩgiĩ kũhanda ithĩgĩ. Okay, iyo no process iyo yothe. Process iyo nĩ ĩkoragwo ĩ nene na tũtingĩenda kũhunyĩrĩra tũmĩhutie na kũrĩ andũ ma expert ya kwaria maũndũ maya rĩ nĩngwetha ũmwoke haha na mũthenya ũcio nĩngakwĩra tũthikĩrĩrie tũhe ũhoro. He mũndũ ũretwo rĩrĩ Karanja Grasa. Jambo kaĩ thamiri nĩ ciake. The first week I stayed with my man, I noticed some attitude. I ignored it and go ahead with marriage. Till we stayed for 7 years. After that we separated. Now 7 years. Ndio akiona. Ugo nĩ wega kwamba gũthoma mũndũ. Tondũ ti andũ othe metha ti thamburi ciothe ti andũ kũrĩ andũ thamburi njũru. Ũngĩrauga mimi nilikaa na 11 years with 2 kids. Alikuwa na pesa. So no wega tuge atiriri according to our tutie kuma direct-inĩ muno tutie na knowledge ya maundu macio ni turigũka kuheana haha twethe mutaaramu no tuge atiriri take your time ndukambe kuhanyuka take your time
no riu ri ni na ningi mera atiriri atumia ni no ndimwe mutigete kire horo ucio we utahikite we uhikite ri andu raciithio ri umiriria muthenya no urikinya no we utahikite ri hoya Ngai muno ukihiko wagika wathio ukiracirio ona gukareka ri thie wike uhiki mutheru uhiki wa kanitha ni tondu kihiko tikugeria urageria na ti part time riri nitwa utuite ati ukihika ri muthuri ni guikara gwake na muthuri agatuitua guikara gwakwa. Yes, turekerie ndereti hau. Yes, tu ni kurehe mutaramu nigetha ahinye ndeto icio kahora. Na no njetherwo mundu wina connection cia andu acio Ugikuyu mangihota kwaria ndeto icio na wale wa Rusia Church. George Maina ni hau ndire na thina nikio njugire tiga aria mekite uhiki wa kanitha ndio igongo tuti othe na days ti othe mareka mohiki macio aingi maracoka kweruhia baadaye. So aria mareka uhiki wa kigongona ari maita maingi no nginya ambiriria hau. Iyo niyo process na actually iko nginya kwa date ya kuhoya uhiki. Some people use dowry to approach women. They say they bought a woman. How can you compare money with a woman? We, mathaa maitũ ma ndereti nĩ mathira. Reke tũingĩre rĩu kũrĩa Boston na thengio mũno makĩria kũrĩa arĩa othe maigithĩtie kũrĩa Boston Ridge Kitengela. Yes. Tũthiĩte mũno makĩria tũrorete kũithĩrania tũrorete kũrĩkia Boston Ridge Kitengela. Wewe ũteigithĩtie Boston Ridge Kitengela ta maka wĩ mũcerere kegwere tu wĩ mũcerere tondũ nĩ gũthira ĩrathia na nĩ wega wĩke mahenya o rĩu tene tondũ nĩ kũrĩkia ĩrarĩka Boston Ridge na ndikwenda ũtuĩke wa gũcererwo ũkaugaga nĩ wendaga kũingĩra Boston Ridge nĩ warĩa tũkanĩra nĩ yathira ũkaigua bũrũri nĩ hatigarĩte kĩya kĩmwe tu. Yes, ukoraga kuri andu mahanyukaga riria handu hathira. Ngwire atia ngwira Boston Ridge ni project turathundurire itanjire imwe ya gucokeria andu diaspora na kuria gatho ni undu ore masupportaga charity project na ni ndaheania ritwa riu Boston nigetha itwo Boston Ridge giko gikiheo kia mwanya kia andu ore mari kuria diaspora. Kiheo giki gitire na goro kiri gatagati wa Gitengera na Konza International Techno City na kuma haria KAG University ya Gitengera is around 30 minutes gukinya haria project ino weri kioneki kiria turi na kio na project ino nekire na muno makiria na kio hithanetio na Konza International Techno City niki tondu hindi ria project ino tune project cia thirikari irako ku thiine riria Konza kwambiriria na officially hindi niguo kamenya kiria wagurire niki na hindi no guo value kambiriria ku shoot oro rimwe na ni uko na benefit ya kugura handu haha turakwenderia na ni project special actually jirigire na nirekirwo gate tondu ni tugucoka tuheana ningi micoro ina mo approve to ni tukuge na WhatsApp group ya andu aria maraigithia mo approve kiria mundu angikenda gwakari nyumba iria gaka. Project ino radio 470 cash installment ni 550 na wewe kugura na installment no wigirire ciringi kana mere cia deposit icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 3 no igwe tugagutara gura cash wa mbere uhonokie kigina kiu kiguru kia 8,000 wagura cash urahonokia 8,000 na wona wagura cash wina advantage tondu taitwe record transfer immediately tondu already twina title cia tayari na urosho gakorwo ri mwega na nä wega barå bamenyithia atä arä othe makoretwo magårĩte Boston Ridge wiki ĩrathire na kwambĩrĩirie taitũ cianyu ciothe by next week nĩ mũkorwo mwĩ nacio ciĩ transferred ciĩ thĩinĩ wa marĩtwa manyu. Ririkana Boston Ridge ĩno nĩ project ĩrĩa barũthi twaikarĩte thĩ nake akĩona nĩ wega amũhe kĩheo inyuĩ andũ a diaspora nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa na maũndũ marĩa mwanakorwo mũgĩka tondũ tũkĩona ti mbeca ona gũtirĩ kĩndũ mũngĩheo ndũngĩmũhe no tũmũteithie na njĩra ĩmwe ya kũmwĩra atĩ tondũ tũmwĩra tũtambũrĩte he kĩndũ tũgwĩtania na inyuĩ nĩgetha rĩrĩa mũgacoka na gũkũ rĩ mũgakora kĩndũ gĩgũtũmwo na inyuĩ ngoro cianyu cigue cikenete. Na ngiuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ andũ a diaspora barũthi manakorwo magereirio maũndũ-inĩ maingĩ mũno na mamwe maritũ rĩmwe nĩ andũ arĩa mendete ona andũ arĩa me hakuhĩ mũno nao ona arata ona andũ a family magakorwo makĩkwo maũndũ magatũma maigue makĩmena investment makamena kũigithia makamena nginya gũtrust mũndũ ona ũmwe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Rĩu tũrakĩmeria atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna barũthi wa thayũ mariradi twĩna barũthi wa thayũ tũkĩte tukenda gukuhe mwihoko mweru na hinya mweru na riri mweru na kĩrĩgĩrĩro kĩerũ gĩgũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩothe wanateri no ũhote gũkĩrikava ndagĩka ĩno nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe tũrakũrehera rĩ tũrakũrehera ũndũ tũrenda we
turacio yaku yorite ri yambie gucoka buroti cio wanerwo urenderio hako hatari ri wambie kuona ciho mbeca wana tuma cikorera ri ndugatuma ringi ciurire ni turenda gukwe platform iri uri hota ko invest nayo no kahota kwira nginya andu aria ngatiriri ni ndathire ngi invest na project ya Boston kuma kwa kambuni ya Maryland na title yakwa ni rokire na uhota gutuma andu angi umehete umiru mere atiriri uguo niguo kuri ririkana mbeca cianyu ciothe iria mutumaga na iria ciothe mutumite twina record ya indo cianyu ciothe rithiti twina cio statement twina cio mundu wothe ungienda nginya statement yake ni tugutumira na email yaku na thikiriria title wona cio kari ni mugatwira next week uria mukore cimukinyire kana mukora tucitumena DHL kana mukora tucitumete cimukinyire tondu kwina mundu njui ona utangienda title ithie na kwao gicagi kana cokerere andu ao ungienda itumwo yuge igukore nginya hariri ririkana Boston Ridge ici ni blocks cia 50 by 100 iria tuthimite tukimenyaga undu umwe ino project turenda inyu mumiuni inyu mwe diaspora ninyu turenda muoni project ino tondu turamenya rucio rwanyu ni turenda rugako rwi rwega gukira muthenya wa umuthi ririkana kundu guothe kurakura ungienda ko invest no ungienda gukura wega invest itura ria rirakura ukure wi thiini wario ni tondu ria kura ndingiruka hota kura mbire gakore ikendio kundu kuguo niko tugaga tiga gwetera uka invest ucoke weterere ririkana Boston Ridge ino project iri gatagati ga Kitengela na Konza International Technology ungigira thini wa mutandao uthio thome horo wa Kitengela uthio thome horo wa Konza no umenye kiria kiratuma tubite Boston ni tondu kundu guku ri wa mbere turaugire undu umwe tutikwenda andu mare mokaga no ikona andu mokaga guthukiriria kiria giothe muthondekete mundu okata ari kumumora wakite nyumba njega agoka hakando yaku no na hakando yaku ageka kaundu kangi aka kiundu kingi gigathukia project yaku na wamuria kwira hehe ni mugura ni wakwa uguo tutikwenda turenda kindu gigutuma Boston ritwa ria Boston rikorwo rikirugamira kiria gigukorwo gikuthini ndikana andu aria othe marikara kuria Konza na inyu muri coka gukari gutire reke ngwire gutire tauni gutire itura inene letare muci mwega wa guikara ona wete Nairobi tauni gukunja kurio mici ho miega muno no igwa kundu kuretwo Green Valley Jerusalem Kayore aza ni goranya na kana nyokuwa uguo riu ri reka tuga tiriri matura ma mathite he kaundu mathiite o itura ri ugethamira itura ri uthiaga na riri waguo Greenspan Estate Ocean Estate Nazra Estate Jacaranda you see riu nayo Boston ino estate ino to Ridge Boston Ridge ni tondu wa riri hena ritwa na tuga maritwa menye mari hinya ritwa riria wahe mwana kana ona wahe nginya property kana ona weka project ira weka ri maritwa ni mari hinya Boston ri turamika turongori twina bicira twina ukiongo-ini gitu ira turona Boston ri gakore hana Boston igakora na wifi throughout Boston kundu gutakaga mai Boston kundu gated neighbors no rikana baruthi ona ugithie haria Boston ni urarora wega ukona atiriri andu aria me kuguo ri he kaundu mategereirie kundu kuu raigua tugicorera thaa ici mbica iyo ikiongori turacora uguo niki tari guku twakite studio ri no guo gwacoragirwo matuko meho maguo umuthi mundu raingira guku kugura guku ri gutigurikaga ni goro tondu hindi yo gwacoragirwo ri ndungiakwendire gutiari gwa kwendeka ndungiahotire gwikia mbica iyo meciria-ini uge Boston Ridge ri mekio maratwire kaririku you're not talking of 5 or 10 years. Konza certain hindi irako project cia thirikari. So within short period of time egukorwo ikirikirira no gakorwo ari beneficiary riwe ugaikara ukauga atiri na kai no twera guoi na kai kuri andu maiguire no matiahingirie ogwo muthi twi guku Social Estate ungeimagine andu meragwo uria gukahana makonaga tari itheru umuthi waingira ri iwanja iria tigarite nini na ugakora ringi onene matingiendia wanyita so gukwira atiriri akorwo ni ukwenda kia thini wa Boston Ridge Kitengela oya namba ino ya director waria nake thaa ici 0720203721 0720203721
kana 0798008008 0798008008 waria nani on inbox kana uhurire thimu kana twaria na imo kana ndumire message ya kawaida haria hothe ukwenda fatane tutigane twaraniria na no wahota kwigurira buroti haha Boston Ridge nitureketie kwendia nuthu ya Boston Ridge tutigetie less than nuthu tutigetie less than a half kiria gitigarite na who knows kana bai made hatigakorwo kindu na thengi muno faruto ni tondu ariri kwina andu mena kuria nja wa mabũrũri aria maratũma andu ao moke mone Boston Ridge na tugacokia ngatho ni tondu report ile muracoka mukaheo na uria muragura ona mundu urabangite kugura plot ya Boston Ridge ni uraigwa mundu auga ni ongerere ingi kana na akagura ingi igateitha tuguo na nikio urona Boston Ridge turenda irikange nigetha tumwire what next but for the time being ni turenda riri Boston yambe irike tumirige tugotumira twikire gate na tumwira atiriri membership no no leo dio kaikira estate ugakora ngari yaku ina gastika harä cicio-ini yes irakora we member na bacigana hindi mugoka kundu guku Kenya ri ni mugakena mwaririkana ati barothi wa thayo methenya na maina wa Maryland he kaundu twekire gagitumwo na inyu mukene na nguciria ona title cia ndio ka tugacitanira guku mitambo-ini o mundu igwe yake wona tutana yaku kaigwe ukamenya atiriri we yaku ni rarikire na itayari ninge barothi rekere mere atiriri Ogo ndamera ni tuwe ngoro cia ciana inama mwanagura migunda mukerwo taito ukanina mwaka wa mbere wa keri wa gatatu uheagwo turugano na tondu wi kuraihu nduru ngihota gwika he mutumia anjira atiriri woi ni na ureke wa njai gicoka ngirwa teka kwana ri muri na gice kwa mwana kenda tamurire thimu ona kura thimu yake ri muteja ni turenda ku win that confidence na turenda ku win na njira iri tukaderiva kira wona twamwirira ri tukaderiva na njira yagirire na kahinda kanini tutikamuiga muno mundu akota guthii undu ucio ungi nikyo ndamwira atiriri itikira iko invest in wa Boston wona mo invest horo wa Boston ri ucoke weterere akona thie handu ugakorwo utete kanyamu ri miaka iri iroka ri Boston ni gatumucenjie muturire waku Boston tororikana konza ndikurugamite konza no iraku Cooking with Rizzy aroiga atiri can you guys do a show on site so that we get to see the area every Monday tukoragwo site Cooking with Rizzy gwiciria maybe tuingagira mathaa mari utari live no gutiri Monday tutathiaga site ona Monday twari site ungiingira Cooking with Rizzy ni ukuona Monday twari site ona Monday wengi ni ukuona twari site uguo ni ukuona uria kuhana exactly no riu ri barothi gwiciria tugucoka ku hindi ingi ona Monday tugakorwo ku reke twike atiri barothi reke tumahege thi tumere atiriri muthenya wa Monday ri ni tugakorwo kuo koguo mugakorwo me mitambo-ini nigetha we urenda kuona ri ni ugakora kahinda kega muno ga kwionera na nagucio no tugathi no tukimoyagira mbica uguo tumuone the surrounding ira kuhana nginya tuigira thiini wa Boston nigetha riri uguo turakwira ri ugie na mbica wega we uri igoka muthenya wa mbere unyite turakwira ukoro waki ni tondu Boston Ridge this eno ne project itahana iri fresh ndona uri Monday thaa cigana Monday githai-ini gia thaa 10 cia hwaini githai-ini gia thaa 10 cia hwaini mathaa ma Kenya na ni tura discourage andu kura na installment niki tondu taito cie tayari barothi actually akademere atiriri wanathii ukagura buroti ukerwa atiriri buroti ndio ngiri 300 ambe urihe ngiri 20 balance ri urihe na mwaka umwe tawe ni ukubatara wite urie kiuria muno nigetha riri kiugo undu munga gate ndagure mugunda negero taito ri we urie niki gitumi muno niki kiratuma mundu ucio atiri ngerendi uguo ndarenda urihe mbeca kaci arenda urihe kahora we urie ciuria ciothe ithu turakwira atiriri ithu tukwenda urihe mbeca cash twambiririe process ya go transfer documents cio immediately ona taito iria twakuite hindi atwari site Monday ciari na documents thiini na ciothe cire transfer na ciothe cie transfer thaa ici uguo by next week andu acio mekuona taito ciao next week andu acio mekuona taito ciao na ni horo mwega muno barothi koguo ri mbere o university ri we uragia ciuria nyingi muno hindi urahe opportunities kana ukirota maundu igana ona ri weteka mucemanio ithu turakwira atiriri taito cia Boston tikwirirwo cioho cie tayari wina cio barothi ni cionete ni ndina cio na last week on Monday on Tuesday nitwa nani taito cio ciothe ciguritwo cigeko transfer koguo we uramenya nyugutena ithui etena taito yaku ni tondu transfer eko na gutikira gya barothi ta kuitira riri taito ni uguo nikio kiratuma tu encourage andu marihe cash nigetha wona wariha cash ithui twambiririe process ya go transfer tugo transfer ira tukunengere taito we uri kihoro korwo we
member riu ni membership turoya yes twika member kuria Boston Ridge nigetha tumenye wi member namba cigana ugo tukiheana membership ri na tu after ona gukia approve nyumba iria cigukoiya ko tondu tukuhingura WhatsApp group ya andu acio othe magurite maingire WhatsApp group yo nigetha umenyage jirani yaku etagwo atia no rikana tele Farothi wana twagĩa na membership na tugukorwo na uri hingo cio turikorwo na project yes we uramenya we kurigana na membership yaku ri ni turi maheaga a special discount na tiga uguo yes ni uri kinyagirwo ni horo cio andu ange matakinyirwo niguo yes ona mbere ya to no project yo ka ugatirire bugatire cia barabara-ini hena he kaundu turikaga we ni ndu akumenya atiri these are our members no nginya tombe tumatiriti na njira yagirire ona mbere ya twani tukamwira he kanyamu turathondeka ikara imwe tayari tukamuonia nigetha tukoragwo twina inyue hingo ciothe tugatwana thabari imwe turenda twambiriria ha twambiriirie ri tutigotigana aca ha twambiririe tutigotigana nao project ino ri yes twendia Kisanju ri maturie twethere project itari na goro muno exactly na project njega yes na project ira taito tondu kia kindu kiria ge fata muno makiria ri taito utai na taito ndukanoige wina buroti tamera taito na gethweri eta gwate Farothi taito na gethweri yes ha orere oguo ndigokwira ori ni chati muhimu etagwo hatimiriki Tawageria muno. Wenda kuga shahada dali kayo ready bro. Ona kwena andu mamenyera gwitagwo hatimiriki. Aja niwe wajuria na ihenya. Nduna he time ya ndecirie. Aya, rĩu twakĩmwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Boston Ridge. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria mwatũrire tũkĩendia hĩndĩ ĩrĩa twendagĩa Kisanju mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ twetherei broti cia raithi na tũgĩcoka kũmerera mũngĩrikana twendagia ũhoro wa kũrĩa Kisanju nĩ tũratekire some time tũkĩharĩrĩria mũgũnda ũyũ kana broti ici na tũkĩharĩrĩria nginya documents kũhakikisha cirĩ ready atĩ ũngĩũka ũtwĩre niĩ ndĩrenda kuona title deed ya broti namba cigana ona mbere ya ndĩhĩte ũguo nĩguo tũgũkuonia ririkana maũndũ maya mothe turutaga twita kambuni ya Maradi twina wakiri wa kambuni uria kurugamirire thini wa maundu ma ucio transaction icio ciothe aria tuguranite nao rimwe maundu mamwe uguo to nginya ukorwo na wakiri waku exactly kwina ka wakiri uria urugamirire maundu maitu mothe ma diaspora ati ungikorwo wewe wi diaspora ona nyukwenda wakiri ungi trust na nginya maundu mangitiga ma Boston ithuĩ twina wakiri wa kambuni urugamirire andu othe a diaspora ni undu kwandika agreement gutuma maundu macio mothe na tureka maundu macio mothe ni undu wa undu umwe nigetha tukwire atiriri to nginya uguo andu maugaga to nginya uguo andu meranaga ati wagura ugwikura no to nginya guthii uguo we want to bring that difference that change ya gukwira atiriri it is possible ugure kindu ugure broti uneo title na wenderie mugunda mwega wi handu hega no korwo ukenete it is possible. Good. Ora na beno nigetha ukorwo ri party ya andu aria mari kuria Boston Ridge. Namba ni 0720203721 0720203721 hiyo ni namba ya Mr Director Maina. Namba yako ni 0798008008 0798008008 orocio gakorwo ri mwega na ni wega by the way andu a diaspora na andu akuria Boston ndimere ni imagine we Boston na mundu we California ni agurite ni imagine we Boston na mundu we Dallas ni agurite yes own your place na tigo mundu we Boston ndukae kuhitukirirwo yes na avu menya andu aya ri no kore andu magaga kurugo na matio-ine by the way turenda kumacokanĩria nginya makorwo me hamwe undu mangĩranaga atiriri we ri ni kaundu kari kuiguite kega nona tumacokanĩrie handu hamwe murikane muthenya wa Monday tuga Boston ni tugakorwo tugitwara andu no ti muthenya wa Monday Saturday na Wednesday muthenya wa Saturday ni tugakorwo tugitwara andu wewe na mundu ungienda athia kurorere mutume muthenya wa Saturday ni tugakorwo tugithie site visit no gutwira yes then muthenya wa Monday kuma thaa 10 kurigana na bururi urio riri wewe wika mathabu maku ni tugakorwo twi live nigetha tukuonie Boston Ridge uri hana na tukuonie surroundings uria ciana kuguo nigetha ugitwitua ri ugutua ri utwitua ri kinyaniru tutikora mundu no matigwo na thutha akauga ati ndiamenyire ririkana bei tugikira bei ya 470,000 hena undu umwe ni tuwe broti icio no tuciendie nginya 600 we know ni turamenya tondu ni twirio yothe uri hana no ithuĩ tamara ni tuyo na aria angi uria marendio ku no tukinya aria marendia no tukiuga ati it's affordable with us ni tondu
turamwiciria inyuĩ andũ a diaspora na turenda kumurehe hakuhi tutuĩka partners in this to ũhoro wa Boston twambie kũgĩa ndũgũ nĩ makinya ũmũthĩ mũmenyanaga na mũndũ na tondũ njũĩ na niĩ ndikũĩ rĩ mwakinya ũguo mwathi mwamenyana wega rĩ nĩ mũmenyanaga mũno na mũgatuma ndũ atĩ niĩ no ngwĩhoke nawe no ũnjĩhoke mũkambia thabarĩ ĩmwe na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa andũ mathiĩ thabarĩ ĩmwe meka rĩko tondũ mũtingĩhĩngĩcana tuikanagia nawe barũthi haha tondũ nĩ ũnjũĩ na ithuĩ ngũĩ ũngĩũĩ maũndũ makwa ti mega tũtingĩmenya maũndũ maku no tũtingĩkorwo twĩ nawe koguo rekei tũmenyane ona ingĩmenya ndũrĩ na taito ndingĩkwarĩria ona nĩ njũĩ ũguo maũndũ macio mothe rĩrĩa andũ aya othe nyendagĩria gũkũ ndĩmwendagĩria kĩndũ kĩna taito kĩndũ rĩrĩa gĩtirĩ na taito ndingĩenda kũmũhĩngĩca tona nĩ ndingĩenda kũgũra ndĩmwendagĩria kĩndũ ingĩgũra kana kĩndũ ngũrĩte no ndingĩendia kĩndũ itangĩgũra kana kĩndũ gĩtarĩ na taito ndingĩenda kũhĩngĩca mũndũ so ona ti project ciothe barũthi tũngĩtwara andũ a diaspora aca ti project ciothe aca nĩ kĩndũ tũramenya ona inyuĩ nĩ gĩkũmũteithia so tuge atĩrĩrĩ buroti ĩmwe nĩ 470 ũkĩgũra cash na 550 ũkĩgũra na installment akorwo nĩ kuona installment ũkũigĩrĩra 200 deposit icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha nĩ gũcoka ũheo raffle ticket ĩyo nĩ tũgeka draw ona twarĩkia project ĩno na of course tũgakĩmĩrugũrĩria oro kũu tũgeka draw ya andũ arĩa othe megũkorwo magũrĩte mũndũ wothe akorwo na raffle ticket na nĩ gũkahotanwo brand new Toyota Vitz ũguo ĩkorwo kahotana wĩ diaspora ũrabatara gũtwĩra tũnengere Vitz ĩyo kana ũkenda tũmĩendie tũkũnengere mbeca we nĩ ũgatũĩtio ta imagine ũgũrĩte buroti ya 470 ũkanengerwo Vitz ya 900 I mean how so kĩo gĩaku ũngĩgũra buroti 2 kana 3 rĩ gũkorwo na ticket raffle cigana ona ũngĩgũra buroti 20 rĩ ndũgĩkorwo kwĩrĩa draw mũno ũgũkwĩrĩa draw tondũ most likely no ĩkorwo ĩ hau who knows na rĩu nĩngakĩmera atĩrĩrĩ we wĩrĩgĩria gakari rĩ thiĩ driving school ũgĩe na driving license wambie kwambatia wĩtĩkio kana akorwo wĩ nayo rĩ wambie nĩ valid akorwo nĩ expired ũthiĩ renew wambie kwambatia wĩtĩkio nĩ tondũ no tũgũtwara mũgũnda na tũgũkuĩte kana twĩroreire no ũkiuma kũu ume wĩ mũhotani wa ngari njerũ na tũraugia atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ngari nĩ ũkahota wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ nĩ ũkamenya ũrĩa ũgeka kana no ũhe mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ ona no ũkĩrathime mũndũ warathimwo nawe rathimana good so thank you so much tũkũrĩkĩria hau tũkwĩre atĩrĩrĩ igithio rĩu tene tondũ Boston nĩ gũthire rathira na nĩ ũgwati mũno ũhetũkwo nĩ project teno ya riri project special project ĩgũkorwo ĩgated project ĩgũkorwo ĩna riri wa mwanya ũgũtũma nginya itũra rĩrĩ rĩothe rĩcenjie ĩkamĩtũke ndũkahetũkwo nĩ Boston Ridge na ũkũhũra namba icio ndakũhe 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008 0798 008 008 ũka inbox tũgũtũmĩre mabutha ici nĩgetha ũhote gwĩcagũrĩra kĩrĩa ũkwenda na wona wagũra please kũrĩ arĩa magũrĩte make sure no watũtũmĩra documents on time nĩgetha tũhote gũprocess indo ciaku na ihenya mũno tũrĩa kwahotekeka. Thank you so much. Na Mungu akubariki. Rathimoi na o mũndũ agĩe na kahinda kega. Inyuĩ kwanyu arĩ kĩroko, mũgĩe na mũthenya mwega. Good morning. Inyuĩ kwanyu arĩ ũtukũ. Good night. Inyuĩ mwĩ wĩra-inĩ rĩ. Mũtikũthaĩra na kĩo. Yes. Good.